thondeke gacai ĩ rehe tũnyue haha nawe ndĩrĩ watiga kũigua ũru mwana wakwa ndirĩ ndĩratiga kũigua ũru mwĩrĩ wakwa ndĩaigua ũhinyĩrĩirie kokomera ũru aca ndinakoma ũguo ũru ĩ no mwĩrĩ wakwa ndiraigua rĩrĩ wĩ mwega ndũkamake mami ũkũhona mwana wakwa ngĩte gũkũ maingĩ bairũ-inĩ yaku ũraigua atĩa rĩu ngua gĩturwo nĩ kũgũrũ kwĩ haha na gĩthũri no kũrĩa kũnduraga ruo nĩ rwongererekete kana no ũrĩa wagĩkĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ rwongererekete nĩ ngũrora ũrĩa ũhana tondũ nĩ ndakĩona ti ta ũracenjia gĩkorwo maũndũ no marĩa he handũ hangĩ aratura tiga magũrũ na kĩrĩa na moko ĩ mũtũ nĩ ũraigua ta ũratura aca mũtũ ndũrathira no ciĩga ũguo ngaigua citirĩ na hinya ndawa nĩ ũkoretwo ũkĩnyua wega o ũrĩa ndakwandĩkĩirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũtirĩ ndawa ũtaranyua nĩ ũrĩaga ũkĩnyua ndawa kana ũkĩnyuaga ũguo ũtekũrĩa hĩndĩ ĩyo ndũĩ ona ũngĩkĩnyua ndawa na ndũrarĩa no ũkũhinyĩrĩrĩka tũkwenda tũcenjie ndawa icio kũringana na ũrĩa ndona tuone kana nĩ ũgũgĩcenjia rĩu ngũkwandĩkĩra ndawa haha ũthiĩ harĩa he nurse nĩ egũkũhe ndawa icio nĩ egũkwandĩkĩra ũrĩa ũgwĩka atĩ ũrĩa ũkũnyua na ndakwĩra hĩndĩ ciothe ũkĩnyua ndawa rĩ ũka make sure nĩ warĩa na ũkarĩa irio njega na tũmatunda ũkĩrĩarĩa nĩgetha tuone kana nĩ ũgũcenjia nĩguo twara hau nurse nĩ egũkũhe ndawa ici ndagĩtarĩ nĩ akũrora ndara akwĩra atĩa anjĩra nĩ ndawa njenjeria akwĩra ngũha ici ciandĩka haha sasa ĩno ũnyue mũthenya ũmwe maita matatũ na nayo ĩno rĩ mũthenya maita mana na rũcinĩ ũkanyua mbere ya kũrĩa ĩno gwĩciria nĩ cigũgũteithia na okorwo ndũkũigua wega twĩ haha no ũcoke karibu sana haya karĩa thĩinĩ ĩ nĩo ndĩraigua ũru ndĩrenda gũgũtũma rĩrĩ ũthiĩ gwa tata ĩ ũthiĩ mwĩrĩ oke ĩ mwĩra nĩ njiguire mwĩrĩ ũru oke na kĩ mwĩrĩ oke nĩgetha andware rĩrĩ thibitarĩ
ni guo guo ni ta guo kia ni ko ni ta guo e gong tu ane ke aje tere iyo re ka gie noi guo e guo na ido si o si guo tere ide kora ne kere rang guo iguro do ane ke hare hata re na guo guo si ane ka giro ide gie iguro ane we ka ge we ra to o mu e noi guo mai no re ta ha ido no re da bia na no re ruga wiro si othe ni wewe tere iduo kamo kama na ke tondura ni kaka horo guo na isi ngi ndura ri kia kuhura ni ore re kia ye joki da guri no re re kia guo ta ni kaka guo isio no nyite guo wega ore ani kago na jio na gwi cio totherithie ona iro cokie kiraire akere tata nie wetu nie tu horaga goko kuona dweraga amwagi mahore mwagi ni andu akuhora nguo we ndirona cio ni anake we mwanake wai dia ndore mwiretu eh ni gofudia the au fudithia no igua tigana mwagi ndakurahira uko ni gatuteithania no igua Nakura hira ko pati no kuria tu. Doni ka ke wega. Ora ne ka te gue yo. Dira kura wa ne ke guo wega. Ami ne ke nyita ha na ruwa ne ke. Nyita ha ngi kura wa ne ke guo. Guo ne ko nyiti dani e nyiti dana guo ta nyiti dani ha ha guo o nyiti dani ha wa ne ke apo e moto guo o tiwe kira mai ha ria na guo o ke na guo wa ndu ri mai no e ke we kange o ti gi o ke ge o ke wa ne ka ge isi ke ni ga na wita ge mai Toka ga hana rua. Apo hore isi ona tiga na isi ona Ora ga isi, ora ga na rua. Gua hori ha, gua ka hora. Tunggu tiga ha ha. Karena tuh tidak nado gua gue ka. Iya. Joki, nanti nado gitu gue ka. Tadi kagia na rua. Oh, di dok orang gue mau. Namai he. Oh, hore wegi. Gue tidur dok kita di kahau. Abu, tari tari ya. Tari, dok orang gue mau. Tidak itu akhir ya, karena tidak sudah itu akhir aja. Wah, mungkin. Wah, mungkin. Ah, eh, kare nyue. Ah, tuh, kire. Thank you. Joki mwandani asa si tarore gwe sibono yo ahorete oi ko tari okire muria ona mahone mahete na muria terere mwarehe ni cia guku kana mwareho ni kire oko mutire ndu moka kunjira ri to gukigera ha to gemenya ngosi ogwo muokira to gukigera ha to menya terere umuthe ndu noka kiama no ni maria magitukora ni twakimaka joki ndu wa kiama kana moka ni ndu wa joki ni ke waikaire thi moka ni ndu wa kana moka ni ndu wa joki no hare to ake mukorerera joki gutire kundu na mukona ni sawa oko muka ni ndu wa kiama ri kiama ndi nahota guka ehe wa mwaki ona haria magu ici ciothe cirahorwo ni mwana uyu ndekai wa mwaki ndekai atirere tafadhali tuheane gitio tacoka yo kumu ehe ona e wa mwaki ota leta cia mwaki ya tire ndo mwaki ehe na ne chali ya biu sai ni ne ko ne ka we sana no ngo moyo yiye ko kama ta gidiri cia kwanyu Ana hapo tiga na gwo cio thiugira mayo thio gatha bindo yoka kurikiriria Ado maiyorie musena guko tiri undu ngi mangiuga Yoka gora igyo cinde ku noigua Noigua Anda bago thiende roka
thä wa njå rä rä u a må tå rä re tå rathiä å gä kinyaga må ico tondå rä u njå nä aingatirwo cukuru wacuka nake nä aingatirwo cukuru rä u niä mokire matwa ndarä gå nginya ngå mera tondå ta rä u rå cinä nä kumagarä te ndä makorire gå kå ndathiä kwa nyina wa kä ma nä gwetha kä barå ndinona ndathiä rå rå kanga gå kundirona kä barå rä u niä mangårä gå nya gå tirä kä ndå nginya mangä rä a rä u nä ndä rarigwo ndona ta gå tå rä ra å kinyä te må ico rä na nä rä hana harä a hatirä na igå rä ngä thirä rä te må rä u rä na rä å karä gä tha kä ona ciumbä irigå rä u nä we ti ikå rå ona rä tarä ikå rå nä rä rä aga å rä a gatererio kä rä a rä u mamire abarä tondå nä må raugo åguo rä na nä nyika kirwo cukuru rä u må rona to gwä ka atä na nä guo twä na thä na gå kå nä u njå haha nä ngai å gå tå teithia tondå ona nanini magwä ka kä barwa kä agi no rä u må gwä ka å guo kaba gå kä hå na gå kä ra må gä ikarä o må tarä te no ningä rä na harä a wenjå må tå me na harä a irigå rä rä a mathiä matene ona nä ndeciria njå ä thä ndå wamenya hau rä a nä baba wanyu irigå rä a rä na harä a kä enda rä rä a mwatigire mwatire må gä coka thukuru onakorwo ti kå rå nä rä a tå kå rå reke twä ringä rä ire kå rä a tondå rä rä njå tå tirä na gä a nona baba wanyu ndarä wä ra na nä wona na nä thirä wä ra na ndatindangä rå ro rä a kä barå a na ndinona mä yå mä rire tu ciana citå ngai no warä å ka må thenya no kai baba kai ithuä ngai witå kakora gå kå tondå niä nä nyonaga arä a ngä tarä u cukuru ciana iria ingä roka na irio njega rä u niä thiaga ngatindä ra å guo cukuru na nä wona rä u ningä nake mwarimå ndarenda kå igua nä anyingatire å gå gä ka å guo ningä mä ciä ndä huananaga ona arä a njahä ko haha rä ä ra ngai nä thengio tondå må thenya å mwe wa mä thenya nä må karä a må gå ciana ciakwa wacuka ningä njå re ke ngwä gä tä ndå thirä ndå rarä kanitha må rerwo o andå metage ngai wa å rä a moä kå hoya na nä oä nginya kå hoya nä tiguo na ngai twä yå mä rä rie we å thiä å tema irigå rä u wakamå ira tå temete irigå rä u tå rä e rä ngai nake oke na njä ra ciake twä yå mä rä rie itå ciana ciakwa nä tiguo thi woe banga å thiä å teme irigå rä u wacuka tirä thä na twathiä ngarora irigå rä u thiä å teme na rä tarä rä kå rå rä tå kå rä rä a nä sawa nawe wacuka rä å thiä woe kamå kanda kau ke hau nja å thiä une tå kå na harä a karågiri-inä harä a tå rä u nä tä ire ithä tiguo å thiä å kena tå kå tå ruge irigå rä u rä tiguo mä yå mä rä re må tikamake no tå rä rä a wegathiä woe kamå kanda una tå kå å ke tå ruge irigå rä u rä tiguo rä u niä na ningå ä ka å guo thiä haitha wa kä manjuru ndarekana kä barå a kä u nä ngå kä ona ningä kä ona ingä kä ona narä mä rongo ätano tå tiakä rä a tå tiakä å ngerera kamå tå koneke na ngå riä athuri arä a må thiaga kå nyua nao rä gå tirä må ndå å gä kuonera narä igana rä mwe kona ona ciringi mä rongo ätano narä tå ke tå kä rugä ra ciana icio curå reke ngwä ra nyina wa njå njohi no nginya tå kä nyue tondå må ndå wothe wakå gå rä a njohi ndangä kå he cia må tu hau nä ho tå hä tanagä nawe na nä tå gå kä hä tania tondå warä nä ndä kä raga gå kä nyua må thenya å cio å ngä nä ndä rathire ndäretha må tu ndä rarehe nyå mbene wä ra waku nä waimagara na kå u na thuri acio handå ha makå å mere thä na å rä a wä naguo we wagå rä rwo njohi no kå nyua o wagå rä rwo njohi no kå nyua ndigua nä gå kinya gwä co nayä niä ndikå gio nä ciana ici nä ona nginya ona thukuru marorete kwaga matikwaga niä nä njuä nä megå thoma megå thoma å kä nyuaga na ndamba gå thiä kwamba gå kä nyua ngirathi nä getha ahote gwä ka atä ni ngai rä u å yå nä må ciä ndeigä rä ire no gå tirä å ndå tondå ngai nä njå yå nä å ninaga mathäna tå rä rä a na twä hake ona nä reke ngathiä nyina wa kä mani kana no wahe kä barå tu gä a gå thambia indo narä ciana icio cikä rä a kä ndå hwaä ä wakamau ä ndå ronire wa
kwa mwaki ũrĩa kũrutithia mwana ũcio wĩra niona rĩrĩa ndana hĩtũkĩra hau nduga nĩ mĩiti ndamaka ĩ ũcio nĩ njoki ahinjĩte ĩ tũtigane na icio nake wa njũrĩ mũrũme tondũ no kũnyuona nĩguo mena twana tũingĩrĩ ndimwĩrĩgĩte no mũciĩ ũcio ũkona thĩna maheni thĩna ĩ nĩ ũronire mũtumia ũcio ahunyũkĩte ĩ mwatũka ũngĩmũrora kũgũrũ ĩ mwatũka ũkorwo no kũiganĩre kĩng'ori ndagũthaitha wa ona niĩ rĩrĩa njĩrĩgĩte kũmuona ma ahunyũke rĩu ciana nyingĩte icio nĩ ciake na mũndũ ena thĩna akũrire rĩ no macohi no macohi ona tigaba kĩgũre mũcuba mũcuba atamenya nyua njohi ici cia ibango karikari arogotagwo mũtaro nanake kĩhĩgĩake rĩ kambe ũtige kĩhĩgĩake ndĩracamanirie nakĩo ona ndiũĩ kana nĩ kũiya tondũ irigũ rĩu rĩ ndigwĩciria ararutĩte kwa ona ti ikũrũ maheima na ngwĩciria nĩrĩo marathiaga kũrĩa kuoima ũcio mũciĩ wĩna thĩna ma thĩna niĩ ndĩramakire nĩ kuona mũtumia ũcio matĩrĩthi ngai ona itihũragwo ciana ciothe ikomaga hamwe ithugumĩre cianĩkagwo kũu ngai nĩ ateithie njohi ĩno ĩthire tondũ cia athuri maranyua nginya na tũmwana na nĩ njohi ci ibango ndagũthaitha ona ngai ngai no mwega tondũ wa rĩrĩ mũndũ rũmi ũcio ũkorwo ambirie njohi tene nĩ ngĩamũninire ona ndangĩrĩ rũciaro ona nĩ njohi mangĩkomaga nyũmba cia maratathi ta nĩ tũtige icio nĩ ngũthiaga thoko ona niĩ nĩ ngũthiĩ tũthiĩ thoko kwanja tigana na cia wanjũ nĩ hake ndĩhokaga twarĩkia gũthoma nĩ tũkona wĩra mwega mũtikamake ngai no ekũmũteithia gĩtigĩkwa gĩgĩata gũgĩthoma mũtigĩthoma burĩ ngai no ekũmũteithia ndĩhokaga tũtikaruta wĩra wa gwetha wĩra ĩ atĩrĩrĩ nĩ mũnyuire cai andĩ njikarĩte ũguo ngĩroraga thaa njũragia nĩkĩ njoki njoki ũka na gũkũ thogona ya raũri boy njoki Oka! Oka na gũkũ. Oka na gũkũ. Rũgame haha. Saiwe ha. Ndĩ ndĩraruga. Hii! Njoki. Nĩkĩ ũgĩkaga na kũu thĩinĩ mathamo mothe? Kwanza tambo ikare niĩ njũnjaragĩre wĩikarĩte thĩ ndaikara thĩ. Njoki ndũrĩ itheru. Hii, njoki wĩ itheru onawe. Wathiĩ kũ? Ndĩrarugaca. Ikara thĩ. Kuma rĩrĩa ũkĩrire. Ndakũria atĩrĩrĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo ũkĩrire nginya thaa ici. Nĩkĩ ũgĩkaga kũu riko? Nĩ iria rĩitĩka tata. Atĩ waita iria? Waita iria ũgĩka atĩa? Nĩ ũramenya ũrĩa riumaga? Rĩitĩka itekwenda. Ũtekwenda nĩkĩ ũgĩkaga riko? Nĩ maitho ũkũhingĩte? Rĩu tata na iria rĩrĩitĩka ngwĩka atĩa? Ii rĩitĩka ũgĩka atĩa? Na rĩu nĩ ũgũcoka wona mbia cia kũgũra iria rĩngĩ? Aka gakenda kũhũrwo mũno gaka. Nĩ ũkuona iria rĩa kũgũra iria kĩrĩ rĩngĩ? Ngĩruga iturungi tata. Oh, rĩu niĩ nyue iturungi. Kana ũkĩrehe mbia ingĩ. Niĩ ngũna mbeca ingĩ? Mũthũ waku rĩ, ũyũ mũtwe rĩ, ndainainie mũtwe ũyũ. Nĩ wĩciragia wega? Rĩu nĩkĩ ũranjũria. Nĩkĩ ndĩranjũria. Mũndũ ũitaga iria akĩendaga. Ii, rĩu ũitakaga umĩte nja. Tondũ we ndũngĩita iria. Na nĩ ũkũnjokeria? Nĩũkũnjokeria? Ndanagĩita iria ngĩendaga tata rĩu tondũ ndakwĩra ũũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda cai metha igũrũ na wĩna iria. Ũkĩra ũthiĩ riko. Ndũkĩre! Ndũkanye! No kerĩrithia haha na ndũngĩconoka. Nyanya ihenya, nĩ tũracererwo gũthiĩ. Na ciana ciakwa nĩ iracererwo nĩ gũthiĩ cukuru, no igua? Rĩu tata ngwĩka atĩa na gũtirĩ na iria ndĩraruga kĩ? Hihi kwenda kũmenya kũrĩa kũruta iria, ta ingĩra riko. Ndũingĩre, no tige kũrora. Ĩkanga, gĩthaa nĩ kĩũru njoki. Rĩu to gũtirĩ iria ndĩraruga, ndĩramũrugĩra turungi tata, tondũ iria rĩa gĩitĩka gwĩka atĩa? Na ndehera turungi tuonane. Njoki tengerera iria nduka-inĩ, nĩ kĩ? Na ndũgoke haha ũtarĩre iria, rĩu na inyuĩ rĩkĩra mũgwĩka rĩ, mathaa nĩ mathire. Mũgũthiĩ kũnyua cai mbere. Ĩrehe mbia icio cia cai na cia pia. Ta reke ndĩmũrie atĩrĩrĩ, o rĩu ndĩramũneire o mũndũ 1500 rĩ, nĩ kũnina? Ngiri ithano rĩ, ũramenya ũrĩa maica me igũrũ rĩ. Icio nĩ mbia kweri. Rĩu ũrĩa mũgwĩka rĩ, ona inyuĩ nĩ mũkũmenya atĩrĩrĩ, mbeca nĩ ciethagwo. Gũtirĩ mbia. Maguta nĩ marongereirwo. Nyita mbeca. Ah, icio ũtiroya. Kĩkiuma igũrũ. Na maũndũ mangĩ marongereirwo. Icio nĩ mbia cigana. Ndamwĩra mũkĩre mũthiĩ. Nĩ niĩ nyite. Mũgayane mũndũ igana igana. Icio cikũigana cai na pia. Ndirĩ na mbia ingĩ. Na niĩ ngĩcoka ngore njoki ũcio ahũrĩte nguo ciakwa. Na ciakwa ciĩna gĩko. Na bathi. Atirĩ na thĩna. Nĩ tondũ wa rũciũ. Nĩ egũkĩhũra. Uma igũthiĩ cukuru tiga cererwo. Na tondũ amenyerete kũhũra ciake agatiga ciakwa.
Joki, koma. Gua siakwa, si horo. Bueno, igual era verbo. Venga, dale, magio care. Bora botir un doy que te. Hay que dejar el día 10 vera. Yo no lo voy a hablar, era. ¿Abu? Ah, no, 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 asa gora mudur ya kiri aku dari aku ni nanya di dia aku ni dunia tu tu dia terawak aku dah kaki dah kaki dia tu aku dah aku di dia macam macam mana mak koloni ada itu kiri aku tu ni ah ya sa aku tiga ini koro mudur cuma koro aku ni dia aku rodu osi ni wiru kita wiru dia aku dia ni ada nama wiru aku ni ah sa osi ni wiru adon mana aku tadi nama tadi nak dia kalau orang ada kibu eh kita teri dunia tu si orang ni orang boleh buat ni pinak ke? Kukira no, kami lebih kerana no dok kita kau bah, akak mau kau kau jual dulu. No, amanya dua kita minat kiri kau, dua kita minat kiri kira tu mahal lagi. Dok kau lagi ni aku ni tanah kau. Dede nari naku, no, tanah eh dede anak kita kau kau. Asa, kami akan ada ni dua kita no orang mungkin ya. Asa, dede nak kau ni ke koramu nak kau. Dede, emak koramu nak mu. Ii koramu kau dia. Yo kali kira emak koramu. Ii mukar esia we, nana nak kau. Eh, tu kau. Kau ni kau kau, nak tore kau hiki kau. Ah, dede, yo kau. Dá aguenta, ou oca, pasta. Não é igual.
Kana ni atia kana ni atia ngai ni gukana ni nguona mbeca cia kumuthomi o muru kirathi gake no igwa acuka yo no ai no baba ai so ari guri baba ai guria tondu ni uranjira ni gucoka cukuru ni ukuona mbeca ka mbeca ici baba kai kai kare hoko wigite tondu uranjira ni ukuona tareke ngui muru ndini muciari zitu na baba na mamu na no ginya thina thina ni umago kindu gitaimago no na mwana wani ciana ciakwa ni njui ati ngai ni egukana ni mugothoma ciana cianyu nai wanyina wanjo ciana ici ni iguthoma ni iguthoma ni ndi na witikio kuri a thina tigwa ati mugatukithia na thina aca ni na mwihoko uci ningi ndimwiraga atiriri ndimumagegeria na kumwira atiriri ndore wana kindu kigata guthithini wa nyumba ya ngai ni ma tondu andu ni mathiaga makaigua kiugo gia kumomiriria tugie na witikio wa umwe njo ndia kuinia mutwe ugie na witikio umwe haya huti karibu ai kuri andu ega ii kuri andu ega ii ii ni ndacera gugu kwanyu ii ii okay one tuguteithia atia Nokora gikobekya mai. Eh he undu kwendagai. Undaka no mudeithie. Tondu ndina mwako ndinaguo. Oh, ikaribu. Ikarera haha gati. Eh. Ni wega. Tuhe mugeni gete. No, no, ikariona. Nikende munyite arigu. Jeta Dr. Michael. Na ndoka uko kwanyu. Eh. Tondu dena dena wira dena guo te wira dena ni waira wa mwako ndiragio kire ndiragura kiana o ha ha ni o na ha kiada ini broti sira kinagagio ni ndiragurire kimwe hagu na ndirakienda gwaka o riu ndathiruruko guo ndada tukuigira indo guku ehe ndathiruruko guo I ndona riu tondu ni ndirafatara mudu ungiakaha ungirugamirira hau to nie ndi kunene ri e mudu ngindugamirira ta foa mani uguo eh ithe wanju eh agithe wero cio weto uhote wero cio no ndute ni kurita ona giturite ona miake no miakwe no yothe rona guku ri in fact ina nuwa wa urugamirire ah tondu ithe ni tu twambirire gacagi gaka na rua ndo yothe mokite magatukorwo guku na rua maruteire wira he wina munyaka muno he ah ni wega riu ria ndirenda ri ndirenda kuiriga iki akiu kiirigwo na mahiga ingia coke njake nyumba yako na tondu ndi kunene ri ndirabatara mundu ukurugamirira wira ucio mwako ucio mwako ucio hau hakiri hega biu guku mahiga ni monekaga he ati mahiga ithe wanjo ndu mwire mahiga ri
Maigai oda goitithiria ri goitithiria bi ni ukumona ni ngumona ni ona kagoto kila kie indo ciothe ona thimiti ne ukuonia nduka ina haha kenda ya muthuri ho ha kata kire wega indo ciothe ri ni uyu jehok tothi nawe wira ucio kana wendo no mathina mwanake uyu witu atina thina ona nirenda tuthie nigetha uhone jo hau hakire na nigetha riu kimenya uria mukiruta hau ni ndona wega muthe nigetha riri nigetha ona nie ndikione kanyamu ngoikiririo na tukionage cia kuria no kuga atire muri ndekenyone wira we uthome tuka menyate ni ati amuchoini ehe no uthoma ndirenda guthoma ni guthoma no no mwambe muthie nake ti na thina kahinda kanini asoke asoke thukuru na we uthi na mbere na wira ti na thina jo agithe ndia kwirira ngai ni okaga rete kere une kuri ngai ri to gwiko kuri ngai agikoro ndagitari uguo mone ki akiu na ni getha ri ukimenya ni ati na wira ngiambia rucio ri no ngene muno Eh ona no abio muthi mugithi nake ri no mutige akiruta wira atire ori ori kuona toru ni we foreman ri u ni wo kumenya uri agwika niguo niguo na riu ri ke ngone kanyamuke haha ri ni ugitotekagire ciana kanyamu tugukena muno ngai ngai akurathime muno ndagitari ikyo muro ndagitari haya maita mega ejo kana ngai uri mwega atiru muthi ni tukuria ngima tukuria ngima muthi mami no iguo guo kaiyetu gaitu wae wasuka muthi no na ngai uri okaga ri tuti gucoka kuhuta baba wanyu ni ona wira na ithini twona kamutu muthi tiguo thi ugure mutengera ra hanyina wa kimani uthi ugure mutu usake ikuruka na hakienda uke ugiti wa tunye yo ndiroko ri mami hey thank you guy hey ndoserangirwo mwathani ngai ira ria riagirire angikorwo thina wa tuthira ndio gidi understand ile wega ni dakuroraga kona ina mathere maige muno ni ne wira okay ni wira ndu tajere za wega ni gwathiri ati okay ni ndikaraga na tata witu tu da wa mami tu gukua iga no uba eh demo nini ara akwa ri tata ito ni adesaga muno Nani kawaita. Nani kura doji. Sina kwa matata. Ni kunya dije kaka muno. Ni mudenyo mone datu ito ria kura. Na kiura. E ni kyo tuke. Kiura ge dieko. Na dilia kwa murata wakwa. Ndo gaja ie ni na oria deri ona ni bora ni ira. Nigo. Odomete gina. Ni didomete. Lao ka bizigoria era. Ona kono akuhata ni bora ni wira. Ona akuhata ni twenda mundu muthomu ta ni uri ona maratathi ta mama guite aguthe. Na ni ma dikito ma uri ma ki ma obisi tu. Ugi koro du guthoma ri. Ni ndirenda u ndeithie nyo ni tumira uri amuri he ona gukanga maratathi di. Tikiri na thina ni ndu akunga ira ri. Ikora u ndeithia. Kuiko guwe. Uko kwitu no gutware training tondu tuthiraga na guthondeka nyamu ici na kwendia na no uthio o hakuhi miaka ena ugikorwo wina undu ucio thiini waku wa githomo-ri uhutuke wega ri no tukwandike wira uguo no mwaka uthiĩ training uthomithie uhoro uria wa guthondeka nyamu ici na sales kwendia ona koguo ri secretary witu ni ngumwira muthii nake na rucio ri ni agakuiyurithia fomu agutware college ri tutwaraga na kuma hau ri ni kwena ena kamweke ke ga guteithia no ndeka uguo ni kuringana na rugaro rũu wahe ingĩ rĩu wĩ mũrengo mwega onekana wĩ handũ wĩna kĩgoci
Na tikunene na handu haha ndiona tikunene na handu haha utangeba tugerere kuu wi githa after aji tuigu ria megutwira to hata guteithika umuthi okay ini ni ho ha muiso e ni ho ha muiso waga tukue ngoro ona mathama githirire sawa e ai sawa leke tobi leke tobi tobi Take it up, Koneka, Kakiradona, Nikio, Kuna.
ndie ndona ri andona eh tiga utweka kiguya kareke kene ne ngiona gukira kiria tuonete ah sabe dio ne kareke thie yone Tuanagetha wira kundu kuingi na tukona maundu maingi na kwirwo maundu maingi no uria tuona umuthi nguona atia tutire tuona ki ofisi iria ya muico twaigira umuthi gwetha wira iria ngumwiite twauma kuu nii nindakua ngoro ta mwire kuria kairitu karia tendaga guku kairitu kariku karia kari guku Njoki Njoki ati niwe tuguthie kunengera maratathi maitu ma githomo kiria githe tuthomete atiriri atuhe wira atiriri Kanjoki onire wira kathomire na niguo na ithuĩ tũrigirwo tondũ kena obici njega ĩ gakegũkeika twaigua gathomire rĩ gakĩandĩkwo wĩra arabu rĩu gwathiĩ atĩa tondũ nĩ mwagĩthiĩ mwamũkora ana tinha na kuigwa ria twaigua in fact ona ketua gatina tumenya ati ndana mumenya turamuria githe wati we Njoki wa rora ma kathukiri atia aya mundu age indo ni gwa karagu no mutika make ni kugeri uri kuthikwaria nake tagi kuigwa eh no no age komo igwa inyu to mukiri ociana ni ni gukinjigwa to dikiri otata ucio muire tu asa we ndakame ni ndi tukwe mai ona ungikorwo hana atia ri mundu ni aroroa No wathiĩ ndũkambe kũmwĩra ũhoro wa gũtũhe wĩra wambe ũtũhoe ũtũhoere mũhera tondũ wa marĩa twanageka nĩ maingĩ nĩ ngũthiĩ kwaria nake nĩ gũkahũra ngoto ĩĩ tũkaũkanagĩrĩra maũndũ maingĩ
agutirereria ritwanagirwo koguo uyu mutikama kione ni guthi kwaria nake ni kumenya uria ngwambia na ni kumenya uria tukuigua na then yetigiria kanyamugoko nie ndimurugire andu agima uria wamurugagira ni athire riu ya mugwika ri ni muingire riko o muwe hangire na ni uratuhe wira mundu athie hangire gia kuria ona ndarikie kwaria nake ri kawe oire ki tira nie ndeithe ri no ngakira mamakia Nie de dia da kwa tondo nie ri ona dikire ya muthenya by the way na muthimu ri eh ega ni de hangire ni mo gwe panga ah ti muruge